dari ni narata ke juga mundu ya rata matangi kuneri uri uri cokera kuri ithe witu ati ni guwekira magwekira hinya kana mundu uri ukoragwa ati murata ucio ngidari ngura rwa gwekira ona ngoro ni kwihia gwekwihagia ni guwekira gwekira hinya gwekira hinya ri mundu ucio ukoragwa gwati ni tondu no kugathirio gathagiria hari ndu ucio ekaga na makirio akoro ri ngira ni wakumuikia gwati ni no arata matingi kate matingi muteithia no muni ni wakumutwarithiria ki ugwati ni ithe witu ucokorwo ni ngai amen no tagu arata aya a mundu ugwitwo hama ni mahanaga mutumia wake na andu aya arata ake aria akumitie muno onao mari anene na arata akirathiri ake no igwo maundu maria mamwirire no ni atiriri andu acio mangiari akumucokereria na kumwonia erire na atigane na ithugunda riri arathugundite ni tondu undu ucio makiria ni guthii guthii na mbere na gwika atia na kumuninithia no aya mathithie na mbere na kumwira ati riu we tuona ugithi tuona ugithira shalom mamwirie tuona ugithira handu ha kumucokereria na kumwonia uria egwika no again ithe ithu abangite mubango ucio ugeka atia ukarikia no ni thomaga kaundu kau ngona ati kwi mundu utari andu mangimucokereria kana sometimes ithe ni tukoragwo twi arata matangicokereria mundu kumwira acokerera njira-ini iria ki tacokerera njira-ini iria njega na ni ithe athikire ibuku tuthomaga thiini wa akorintho wa mbere 15 mweri wa thatu thiri riria riugaga atia Amen. No kwa kaundu karia ndaiguaga biu gakihinyiriria hau na ngaigua gukagweta ati andu acio ri matiari andu mangiteithia mundu uyu ni tondu ni kumucokeria mangiamucokeirie muno erire na atigane na undu uyu areka atia areka rekei tuingire hahangi no nyende tuthome riu chapter ya mugwanja itiguo ya mugwanja aya mugwanja ri ya mugwanja niho ndirathii chapter ya mugwanja ri irajira ni twatigiria ati hindi iria ekuheranaga uhoro wa uria murindekai atugiririo mekwa maundu mega ri niguo nao anene akwa muthamaki aria message acio kwa muthamaki niguo mamugirire gwake na magikimwira riguo ka tondu iruga riria turaharirio ni mundu gwitwo Esteri riakinya na magikimugira athii iruga-ini ri ria keri rita ria keri ri hindi iria mari iruga-ini ria kunyua ndibei ri muthamaki akiuria ringi Esteri ihoya riaku ri kari ririku njira no nangikorwo ni nuthu ya uthamaki wakwa urenda ri ni ugwika atia ni ukuhenya no Esta akimwira atiriri angikorwo ni njitikirikite maitho-ini maku ya muthamaki ri nangikorwo undu uyu ni ugwitikirika hari we ri reke muturire wakwa ati reke muturire wakwa uture reke nii ndure riu and my people at my request no nyende guthomere na gikuyu tu please mwari wa gatatu mwari wa gatatu ndio ya muthamaki akiuga atiri korwo ni njitikirikite niwe we muthamaki uyu na korwo ni wonete ari wega ri ndagũthaitha ureke heo undu uyu ndirenda naguo ni ati rekwo ndure muoyo ona andu akwa onao mareko mature muoyo ni undu wa ihoya riakwa thengio mwari wa kana
Neodo tole edie ni mwene ona ndo akwa nigetha kunilwo turagwo tuhuke fio no riri korwo nikwedio tukwedio tugatuike ngombo cia arume ona cia ndo anja ningikiririe oki ona haria thu itu itangihota kuriha ngiro iria ingigerwo muthamaki ingigerwo muthamaki rĩu rĩ tũgathiĩ nambe na mwario na gatano atĩ Esther Higia narĩ korwo nĩ kwendio twendetie tũgatuĩke ngombo cia andũ arũme ona ngombo cia andũ anja no rĩu nginya nĩ mĩoyo yao ĩkĩte atĩ yendetio nĩ tũtiaririkana harĩa Mordekai mũndũ gwĩtwo Hamani augire ekũruta indo cigana atĩ nĩgetha andũ acio makorwo makĩhurwo othe tũgĩthiĩ tu nambe mũthamaki nĩ akĩiguire ũrĩa petition ya Esther yakĩhanaga tumũra-inĩ wa ithano na agĩkĩmũria atĩrĩrĩ nũ ũcio neha nũ ũcio ũthundĩte na ngoro yake eke ũndũ ta ũcio na Esther agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ thũ itũ rĩ na mũndũ ũcio mwaganu ũguo ũtũthundĩire maũndũ mahana ũguo rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hamani matikĩrĩ iruga-inĩ na nĩ gũkenete mũno na akauga gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩ wĩtĩkĩrĩtie gũtonya iruga-inĩ rĩrĩa ya Esther tigonie na mũthamaki agakena mũno tondũ rĩu no aririkana ũrĩa eganĩire arata yake na mũtumia wake ti ũhoro wa ũtonga wake na ũhoro wa mamũraka make ona ũrĩa tũgĩrĩtio na ũhoro wa nginya wa ciana ciake na ũhoro wa iruga rĩrĩa rĩretanĩtwo na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũretĩkĩririe atonye tigowe na mũthama atĩ tigo mũthamaki rĩ hatirĩ mũndũ ũngĩ wĩtĩkĩrĩtio atonye tiga onie nĩ akĩiguaga wega nĩ kaũndũ kau no rĩu rĩ gathiĩ akĩmũkorereire wega harĩa gĩkwagĩrĩirwo gũkĩmũkorerera mũthamaki agĩkĩrwo rĩu rĩ ti mũndũ ũngĩ mũndũ ũcio mwaganu ũguo rĩ na mũndũ ũcio mũru ũguo na mũndũ ũcio twendetie nĩ ũrĩkũ nĩ ũyũ atĩ na mũndũ ũgwĩtwo Hamani nĩ atetemekire mũno na no nyende ũrĩkĩrĩrie gacemu ka mũico ka mũhari-inĩ ũcio ithathatũ nĩ atetemekire mũno hĩndĩ ĩyo Hamani agĩtigĩra arĩ o hau mbere ya mũthamaki ona mũtumia wake rĩu etigĩrire amakire akĩmenya nĩ gweka atĩa nĩ gwathũka na ithĩ ndegũgĩthiĩte ona akĩakenete mũno nĩ tondũ nĩ mũndũ mũtĩĩku mũno na gũtirĩ mũndũ ũngĩ wetĩkĩrio aingĩre hau tigowe rĩu gwagĩthũkire oro ũguo oguo kamweke kauma kega ga gwĩtĩarĩ noguo okire kega gakũmũthũkĩra na mũthamaki okĩrire kuma harĩa makĩrĩ iruga-inĩ rĩa kũnyua ndibei na agĩũkĩra arakarĩte mũno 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 agĩthiĩ to the palace garden ndathiĩ gĩkũyũ kĩramĩta atĩa mũra-inĩ wa mũgwanja mũgũnda-inĩ wa mũthamaki nake mũndũ ũgwĩtwo Hamani rĩ okĩrire akĩambia gũthaithanĩrĩra muoyo wake rĩu kwĩ Esther ndiũĩ kana nĩ mwambia kuona atĩ rĩu ambirie gũthaithanĩrĩra muoyo wake kwĩ Esther tondũ nĩ ona mũthamaki ũrĩa arakara amenya na haha rĩ ti kĩndũ kĩngĩ kĩreruga nĩ kĩndũ ndĩrona gĩkĩruga haha nĩ gĩkuũ ndona gĩgĩka atĩa gĩkĩruga atĩ nĩ tondũ nĩ onire mũthamaki ũrĩa arakara ndegũka na maũndũ mega na nĩguo mũra-inĩ wa mũgwanja ũrakwĩra kuma mũgũnda-inĩ ũcio wa mũthamaki mũthamaki agĩgĩcoka na agĩgĩcoka harĩa mauma iruga-inĩ rĩa kũnyuĩra ndibei na agĩkora mũndũ ũgwĩtwo Hamania nĩ ũcio wa kanana nake mũthamaki akiuma mũgũnda-inĩ wa nyũmba ya mũthamaki agĩcoka harĩa manyuagĩra ndibei iruga-inĩ nake Hamani agĩkorwo egũithĩtie ũrĩrĩ-inĩ ũrĩa Esther aikarĩire etiranĩtie hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩkiuga atĩrĩ kaĩ ũgũkĩenda kũrũnda mũtumia wakwa gũkũ nyũmba ndĩkĩrĩ ho nake mũthamaki arĩkia kuga ũguo andũ magĩkĩhumba Hamani ũthiũ magĩkĩmũhumba ũthiũ what does that mean ĩyo ya maya nĩcio atĩ it was doom already atĩ magĩkora makĩmũhumba ũthiũ that was doom already cira wake nĩ ta mwĩke atĩ cira wake nĩ mũtue nĩ tondũ wa rĩrĩ atĩ harĩa athire gũthaithanĩra atĩ mamũkoria athiĩ gũthaithanĩra atĩ ũrĩrĩ-inĩ ũrĩa Esther aikarĩire mũthamaki akiuga rĩu ũyũ karĩ ningĩ kwĩhĩrĩria ningĩ ageka atĩa arehĩrĩria no rĩu nĩ muoyo wake gũthaithanagĩrĩra atĩ mũthamaki nĩguo athũgũtire makĩria mũndũ ũcio atĩ they covered Haman's face ũguo ĩyo nĩ kĩĩ ĩyo nĩ doom ya spell on Haman na nĩguo tũrerwo mũndũ ũyũ wetagwo Harbona rĩ na ũmwe wa tũmĩkĩria acio a mũthamaki rĩ nĩguo agwetire atĩrĩrĩ
muthamaki ona he ki mutigithondeketwo wega kia mikono 50 gwika atia kwambata ikuraiha na urathondekeirwo mundu gwitwo Mulindekai eno ari kana Mulindekai hari arakorio riu akinyio ati niwe mundu uria muthamaki angienda gutiithia muno ni tondu undu uria aneka muthamaki na ati ogerera kuri nini itothondekaga nginya ciugo cikauma exactly uria ithe witu ekwendaga nikio tugaga atiriri ni kuri script kindu gitagwo script Nizo tuero ya kifidi ya kireku. Tutime nyawiro leo kura gorute kita nige dholeiro kafidi. Ta nikari kukero agiro muno. Tuge tazora. Nikero agiro off you. Kanya muka ukaki kato ugo. Akiri ya kaya episode kwa uka muwele. Kuko ukaruti mwiro mwe munene. Nawera murito. Niki. Nona credit iki ya bata. Credits iki ya bata na haha muisho. Ate akabata cameraman ya director ga mudu wa rais mudu wa mika kwanga cast ya gachoke kabata andu ari othe matita ginya kaundu kanini koigiro ri ni kwandikwa kabete gakandikwa ate queen mudu ugoka augiona ringi we uri hagwo ni kuga kiugo kimwe ta mudu ari hagwo handu drama inyere guka kuga ciwo iruga yes my lord augoti na yororo ye ya hedo no ri wona ndingi makaza nagira kuona party muthako-ini uriku muthako-ini ucio tungikona gabidi tauga ringi utuonaga uguo gakoka thai imwe na nuthu nginya thai igiri ri akoragwo ringi gokite ndagika 24 tondu guku thiini niguo kukia ki maadvati ci andu aria marihite goro muno ukona umwe ni oka anga ki ni gioka no gabidi kokeni ungigatarira ndagika ringi gokaga ndagika 24 ndagika 24 wira uria irutiirwo ni wira umwe munene na wira umwe muritu muno wa gubanga nginya mundu akauga atia na ginya akauga uguo igite kanu atia so much ati odagi uguo tone ati ati uyu againa me auge ati maundu maritu maritu ito ndu ithe no kibidi twika ate na tukaigua uru giathira no kaigua kabaki giathie taitha no ndaika icio wake ona 24 ri ciuma ndito muno guthondeka uguo nyuma riri ginya ciugo ici cia kwario haha ri ici ciario ni mundu uyu wetagwo Harbona ri ciugo thondeketwo ciume exactly uguo na nicio ndirenda gucokera ati aba muti icio ri araguthondekeire mundu gwitwo Mulindekai uria who spoke niguthomera na gikuyu who had spoken good for the king haya uthomera mahari ucio wa kenda hindi iyo Harbona mundu umwe wa aria mehokeirwo maundu ma nyumba ya muthamaki thiinie aria aria makorirwo me mbere yake akiuga o ona atiri nyumba-ini ya Hamani niguo kurugamitio muti wa mikono 50 wa gucaria mundu uria Hamani athondekithirie ni undu wa Mulindekai owe ucio waririe ndeto njega ikonie muthamaki ati o uria waririe ndeto njega ikonie muthamaki kaundu kau kararingithie muthamaki ki meciria-ini mundu uria uranjikite wega ri ati ni he handu athondekeirwo muti wa mikono 50 wa kumwamba oigire ati nake muthamaki akiuga atiri gucuriai muti-ini ucio iguru ni uraigua teciririe meri to niki of course niki ki activate thiini wa muthamaki kiria ki activate thiini wa muthamaki ni marakara matari second thought tondu atamukire hau mwambire iho and mind you kiugo kia muthamaki ni uguo kiari ni uguo na ngwiciria ni twathomete uhoro wa uria muthamaki ekiriaga kirore na bete yake the signet ring athiaga agekira bete ati ni tondu ni kuikaine by the all history is confirmed ati watho wa media na wa Persia ati ndwagarura which was a very big mistake kuga uguo ati watho wa muthamaki ndwikaga ati tondu nikio Hamani egutumagira watho wa muthamaki ati nigetha mundu gwitwo Mulindekai abu tondu ni oi atiriri eko uguo ri na ni watho wa muthamaki ri mundu gwitwo Mulindekai no nginya arika ati no nginya ari abu mageciria atiriri watho wa mundu wina nyama na thakame ri ati ni ukinyite handu ta hau ati ndungigaruka na ndungika atia ndungigaruka riu ri Hamani agikia abu o muti uria mambiire mundu gwitwo muti uria wari wambirwo mundu gwitwo Mulindekai tugatigia chapter ya kanana
chapter ya kanana ni ati tomera muhari wa mbere na rere muthenya wa rocio hasure sumbu thamaki ake ake Esteri mutumia wake nyumba ya Hamani ndo iyo ya Ayahudi na Mordekai agithia akiruga mbere ya muthamaki ni undu Esteri ni amwirire uri amatarayine na ndagwite mbere ni mwari kan ndagwite mbere rei ni gene wakinya no niki giatumate thaici ena umiriru wa nginya kwira muthamaki ati uri amatarayine kei tobe turuge ya tobie tu muhari wake ati mudu gwito muthamaki ri no kuruta arutire betere yake ahuraga siru imutirika ni kuhurite siru hari hage marwa mare magi mare ma tabiti province cio da 127 ni mudu gwito mu yahudi anino rehu ri tokero ati oh it is taken from Haman eh ati iria hete Haman ni ndo awe kate gukorwa tugiritio ati aheirwo mundu gwitwo ni mundu gwitwo Mordekai na Esteri Esteri ri na mamuraka make ri ne wa igithirie Mordekai aria Haman ekitete and set Mordekai over the house of Haman rehu ri murainyi wa gatatu heka undu turona kangi ati Esteri ri akiaria ringi o mbere ya muthamaki ati aguire maguruine ma muthamaki akiriraga ati akimuthaitha akiriraga eherie undu ria wathugunditwo ni mundu wetagwo Hamani muwagagi na undu ria abangiire Ayahudi na nitwaririkana wari wa gwikwo atia wakuragwo ati muthamaki ri no kuoyorie ruthanjiru ria rwari ruthanjiru turwitaga the golden scepter hari mundu gwitwo Esther na twiragwo hoya ruthanjiru rwa manicaga ni etikireka no anyita undu ucio woka witikirikite tondu ni amwera ki yes ruthanjiru rwa thahabu na Esther ri no kurugama arugamire undu ucio indu etikirika na akimwira atiriri akorwo ni gwitikirika mbere ya muthamaki na angikorwo ni njitikirikite hari we ri na undu uyu angikorwo ni ugwitikirika mbere ya maitho maku ri marwa ma guthatia maria ma mbere itikira mandikwo maria mandikithitio ni Hamani maria mari makuragithia andu megwitwo Ayahudi othe riu akimuria atiriri niĩ ri no hote gukiriria kuona andu aitu magikua othe ati no hote kuona ruriri rwitu ndirorere oguo rugithira ingihota gukua undu ucio ate haya muthamaki to arakiigua na akira mundu muthamaki mundu anja ni Esther akimwira atiriri mena mundu gwitwo Mordekai riu ri ati ni njigite mundu gwitwo Esther iguru ya nyumba ya mundu ugwitwo Hamani na riu ni arikitie kwambwo o muti-ini uria hanged upon the girl ni tondu ni ageretie gwika atia kuhutia andu megwitwo Ayahudi riu ri akimwira riu nawe ri andika oria as it like the e ati uria ukwenda na ni uguthomera kumweta muhari wa inyanya riu ona inywe andikirai Ayahudi marua mumere uria mukwenda umekire thairi yakwa nii muthamaki wanyu mucoke mumacinirire ruri rwa gicuhi giakwa ni undu marua maria mandikitwo magekirwo thairi ya muthamaki magacinirirwo ruri rwa gicuhi giake gutiri mundu ungihota kumathahia noguo niguo gwekirwo na tukerwo atiriri mwainyi wa kenda ati oro hindi iyo ati na kwari mweri wa gatatu mweri uria witagwo Sivani muthenya wa 23 gukiandikwo oro uguo Mordekai ekire atia erirwo kana heirwo rutha andike kuri Ayahudi kuri anene kuri aria mathaga provinces icio ciothe iria tweragwo ciumite India nginya Ethiopia provinces 127 o andu makiandikirwo na language yao Ayahudi onao na rwario rwao andu othe magikiandikirwo na marwa magikiandikwo na ritwa ria Ahasuerusu na magikirwo muthamaki Ahasuerusu na magikirwo siru na betere ya muthamaki na magikumwo kundu guothe andu makirwo oyai ngamira oyai mbarathi oyai nyumbu na indo iria ciothe igithiaga mutware marwa macio mothe na merirwo mekire atia mwarainĩ wa 11
Narere, marua masio maandikitwo makumenyithania ati muthamaki ni etikirite Ayahudi aria megutura Ayahudi aria megutura megutura aria magatura Hello, jakiri ngi. Narere, marua masio maandikitwo makumenyithania ati muthamaki ni etikirite Ayahudi aria me matura mothe maitura mecokanirie niguo merwirie mahonokie mioyo yao nao maninde na morage ona mahukie o kuhukia andu othe a bururi ona uriku ona rurire ona ruriku uria metikitie meikirite hinya niguo mamatharikire na meke uru Rurire upon one day ate maundu macio mothe verse 12 ona kana twana twao ona atumia ao ona mama tahe indo ciao mamaringie maringie nacio muthenya oro umwe mabururi mothe ma Surusu muthamaki naguo ni muthenya wa ikumi na itatu wa mweri wa ikumi na iri niguo wetagwo naguo niguo wetagwo Adari riu ri ati kope ya marua macio na wathani uria wari marua-ini macio mothe ri magipublishirwo andu othe ati nigetha Ayahudi maikare meredi kwirihiria kuma kuri thu ciao muthenya ucio o mari manino na tugakirwo atiriri marua macio magitwarwo na mitwarire yothe twathoma ya ngamira na nyumbu na kikuma cucani kuria parisi ya mundu ugwitwo muthamaki yari na mundu ugwitwo Moridekai agikiuma mbere ya muthamaki riu ekiritwo mavazi ma kiuthamaki murainiwa 15 nake Moridekai akiuma he muthamaki ehumbite nguo cia muthamaki cia rangi wa bururu na rangi mwerũ na arĩ na taji nene ya thahabu mũtwe onake akahumbwo nguo ĩrĩa ya igũrũ ndaya na ya gatani ĩrĩa njega ĩna rangi wa zambarau nao andũ a itũũra rĩu rĩa Susani makiuga ngemi na magĩkena no ũrĩkie na mĩhari ĩyo ĩrĩ wa 16 na wa 17 tũrĩkie na Wayahudi magĩikara matherete gĩthithi ona makagĩa na gĩkeno ona makaigua wega ona magatĩĩka na gũgĩtuĩka atĩrĩ atĩ mabũrũri mothe atĩ mabũrũri mothe o bũrũri na itũũra o itũũra o kũndũ guothe kũrĩa watho ũcio wa mũthamaki wakinyire ona ũhoro ũcio wathanĩtwo nĩwe wakũrũmĩrĩrwo rĩ Ayahudi magĩkena na makĩigua wega magĩkĩruga maruga ona magĩtinda makenete onao andũ aingĩ a mabũrũri macio magĩkĩgarũra magĩtua Ayahudi nĩ ũndũ nĩ magwatirwo nĩ guoya nĩ gwĩtigĩra Ayahudi ĩtwacokorwo nĩ ngana nĩho ngwendaga tũnyite haha rũgano rwarĩkĩrĩria tondũ nĩ maheo rũtha rwa kũnina thũ ciao rĩ andũ aingĩ mone rĩu ithe ithuĩ tũgũthira rĩu makĩrũga mwena ũyũ ũngĩ nao matuĩke kĩ matuĩke Ayahudi ithe ĩtwacokorwo nĩ ngana niĩ no njĩte tũcoke harĩa ũguo twambĩrĩirie nĩenda rĩu tũcoke harĩa ũguo twambĩrĩirie na twambĩrĩirie na iruga-inĩ na tokona mũndũ ũgwĩtwo Hamani tokona mũthamaki tokona karakta ithatũ iria mĩini tokona mũthamaki na tokona Hamani na tokona mũndũ ũgwĩtwo Esteri na rĩa kerĩ ndiũĩ kanguga kana nĩ rĩa kerĩ kana nĩ rĩa gatatũ mũthamaki nĩ endaga kũigua atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ Esta atanjĩrire hĩndĩ ĩrĩa Esteri atanjĩrire hĩndĩ ĩrĩa atananjĩra rĩrĩa rĩa mbere kũratuĩka atĩ ũmũthĩ ti hĩndĩ ĩrĩa ira rĩu aratuĩka atĩ nĩ ekũnjĩra ũmũthĩ rĩ karĩ ũrĩkũ tondũ ndarĩ areka atĩa ndarĩ aranjĩra akĩmũthaitha akĩmwĩra o rĩngĩ ta njĩra nĩkĩ kĩu ũrenda atĩ ona ngorwo nĩ nuthu ya ũthamaki wakwa rĩ niĩ no gũkũhe ngwĩka atĩa ngũkũhe rĩu rĩ nĩ ndenda tombe tũherie he mũthamaki ũyũ wa gĩthĩ tondũ ũcio nĩ mũthamaki ta ithuĩ
ni oria tukite ri ni muno thite ni tukoretwo tukiehera from uhoro wa Esther kana uhoro wa situation tugoka tukoya uhoro wa muthamaki ucio riu ewe eh good na Esther kana muri dekai ewe eithwe